kuma na nja wa gicigo kiao. Na thutha woguo ona kwa kurihwo ri makarehe contractor akarehe andu ngikuma county ngi ya Naikuru oka kuingirira wira uyu witu uria oma ithu ni ithu turi ha mai mariku mai maya na ni ithu tubati gukorwo tukiruta wira uriku na ti wira turemetwo weja mitaro ri raumira othi na acara thia themo-ini hau na nduma ugithie riu na thabuni nduri wiki ithatu ngiruta thabuni kura nduthia wira handu hangi na umagira wira uyu ukaingira 6 kumira themo uri thiwe gwetha mbia cia thabuni. Aruti a wira aria maroimite kaunti-ini ya Naikuru makiuria mukandarathi ucio kumacokia na mucii kuona matiri na mwihoko wa kuruta wira. Na twakinya guku Nyeri ni tukorire nyanake cia guku ona ucina thina ni maragieka wira ucio tondu tiarehe riu ithue twareho ni ngari na twacoka twatigwo haha nginya ndagika ino twi haha tutiwe tuguthi Naikuru atia tutire turaria atumia itu moe twi wira nyanake ciauga tutingiruta wira guku tondu ni aingi na ne mane aingi na matiraigania wira. Uyu ari mukandarathi uria twaranirie nake na njira ya thimu. Gutire mundu ndina thire wake moria no ena thire wake itatumite mbeca Saturday walilipwa 100,000 if not 90 yes plus aria andu angi akando nake I paid. Ngeribotera Kameme Kayuka Muingi kuma itura ria Kinunga gicigo-ini kia Mbunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Na muthia aikaria Mathare kuni mwena wa Ngong'u Kajiado ya Rugongo maugite riu mari na mwihoko wa kwigwatira marua ma buroti ciao iria makoretwo maikarite kwa ihinda ria miaka miingi indi magaikara na hahoya kumomorerwo na kuria riu mubango wa gubanga gicagi giki wambiriirie. Kelvin Kimaru niwe wina riboti ino. Aikari a gicagi kia Mathare Ngong'u Kajiado ya Rugongo ni mathiete na mbere na gutugiria itacuki ria kumaura murigo wa miaka miingi na kuria riu mubango wa kubanga gicagi giki ukoretwo ugitwarithio na mbere na kuria mihango ya guthurima maritwa hamwe na ibande ciao ikoretwo igithi na mbere. Maritwa njitagwo Emanjeri na twina gikeno muthenya wa umuthi ni tondu wa tukire umuthi twina mucamanio wa kuvalidate broti citu cia guku Mathare na twina gikeno kinene muno kumenya ati tuturite guku na ni turaheo kiria gigitu ni tukuheo broti na ni tukuheo nginya allotment letter na no guthi ugu nginya twikore ni tukuheo nginya title citu turi akenu muno tandu a itura riri. Riu twi haha ni undu wa mundu wothe urandikirwo oke confirm na ritwa riake na namba yake haha ni thiete kuringana na uria andikithitie hare kuma haha thirikari ina mubango mwega toni hindi riu irambiria maundu ma planning thiini wa kijiji giki. Maugite makoretwo na hahoya miaka miingi ya kumomorerwo kwao kuona buroti ciao ikoretwo itari na marua macio indi riu maundu makiri gucenjia. Ndaigua ndi excited kuona ati ndagika ya muico ni tukorwo twina maratathi ma buroti ti uria tuikaraga na haho ati kila wakati ni tukumomorerwo. Kama nyumba ni 710 tunaongea kuhusu watu zaidi ya 3,000 sababu hizo ni nyumba tu ninaongea kuhusu, na hao wote wako na mafamilia, kuna makanisa ambazo ziko hapo, tunaongea kuhusu watu upande moja block moja zaidi ya watu 3,000. Mubango uyu gukinyanirio kugerera bengi ya thi unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Kajiado kuhakikisha kwamba miji zetu ni miji ambazo zinapendeza, miji ambazo ziko na barabara, maji taka yanaweza kuokotwa kwa njia safi, na hata wakati moto iko gari zinaweza kuingia paka kwa nyumba. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni njitagwo Kelvin Kimaru. Na riboti iyo kuma kaunti-ini ya Kajiado itutirihere mohoro maitu ma muthenya wa umuthi mangi ukamamukira rucio thaa 1 cia rucini. Gena uthikiriria aundu mwe na utuko mwega ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Kayuka Muingi woko ni mucii. Irathimo ciakwa winacio kiria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa. Uyu ni mpendwa Ben Githai na ni nyendete Kameme Kayuka Muingi muno muno. O muthenya wa Friday thaa 4 utuku
Faulu producer nake ma aturehagira kigoco tukagoca Ngai tukaigua ta turi o keca-ini. Kameme kayuka muingi guku ni mucii. Irathimo ciakwa winacio kiria nderireirie winacio. Kameme kayuka muingi mwago tosha. Asante sana. Thank you so much. Metaboine ya Kameme kayuka muingi. Oyo etagwo Happy G na rwimbo rwake rwega muno rwetagwo Aba Kiuguyu. None gukuhuteria hau baadaye. Karibu sana kure guothe uratuthikiriria Kenya na nja wa itoka cia Kenya. And thank you so much Wangui wa Ndirango na team Homoka ni mwagitutwarithia o wega. Ari Friday ya tariki 6 mweri ni wa June mwaka ni wa 2025. It is still a new month. Tondu ino niyo Friday ya mbere ya mweri wa June na tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ni kuri aturutite endo kuona riu twi gatagati ka mwaka ongicurania maundu maria Ngai agwikire mieri iyo mihituku no korwo na gitumi gya kumwira ni wega ona korwo maundu maingi ni maritu muno ona korwo mieri iyo mihituku maundu matikariti uria weriragiria ndungiaga kaundu ona kamwe ungirahira na ni undu ucio tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ni gutuhotithia gukorwo twi haha utuku wa umuthi agatuhe kiheo kio gima mwega wa mwiri ngoro ona meciria ona gukorwo twi muoyo utuku wa umuthi gwiraga ti kawaida no ni kiama kinene muno makiria na tugakiuga ritwa riake rirogocwo. Karibu sana na ngehoka ogotindia thayo ona wiki yaku ni ikoretwo ikiri njega mwathani akumenyereire na agagwika maundu mega ona agakurathima kwanyu kuhana atia na ni ngatho muno makiria ni undu wa gutua Kameme kayuka muingi kayugaku gutindani hamwe na ithuĩ o kuma rũcinĩ tukigagũra kĩroho na andũ akuria mwena wa Mwea mugeithĩke muno umuthi twatindania na inyuĩ harĩa mwena wa Nice Digital City. God bless you so much ni undu wa kwenda na guthikiriria Kameme. Karibu sana muthikiriria. Niĩ ngetwo Faulu producer na tabarĩra nĩ Kĩgoco Night Live utuku wa ũgoci na gũthathaiya Ngai o hamwe na kũigua kiugo gĩake. Na kiugo kia umuthi tukiona thiini wa ibuku ria Jona na ni Jona emwe kwambiriria hau emwe. Ru ni rugano tui muno makiria rugano rwa mundu gwitwo Jona na koguo ndiguthoma ibuku riothe ni tuguthie tukirugarugaga uguo ni undu wa mathaa. Jona emwe chapter 1 ekauga atiriri hindi emwe mundu wetagwo Jona muru wa Amitai ni aririo ni Mwathani akirwo atiri ukirothie Nineve itura riria inene wanirire ukirikanagia tondu mauru ma andu ario ni manginyeire. Chapter 3 no riri Jona akinyita njira ingi niguo orire Mwathani agikuruka Jopa agikora meri athiaga Sifania akigata tigiti akihaica meri iyo hamwe na andu aria angi niguo orire Mwathani. Tuthie chapter 4 no mareirie-ini Mwathani akimatumira ruhuho runene muno gugikigia kihuhukanio kinene iria-ini o nginya meri ikienda kurikira. Tuthie chapter 11 na riri kihuhukanio no kuongerereka kiongererekaga koguo makimuria atiri tungigwika atia niguo kihuhukanio giki kihorere. Jona agicokia atiri jikiai iria-ini nigikuhorera amu ni njui ni ihitia riakwa ritumite kihuhukanio giki kinene o kimukorerere. Chapter 17 Mwathani agituma kiuguyu kinene muno kimerie Jona agikira thiini wa nda ya kiuguyu kiu mithenya 3 na motuku 3. O ta uria ngukwirite rugano ruru rwa Jona ni rugano aingi aitu turoi wega muno makiria. Thiini wa ibuku ria Jona imwe mundu ogwitwo Jona muru wa Amitai atumetwo ni Ngai itura-ini ria Nineve nowe akidecide kana agitua itua ria kurira Mwathani. Handu wa guthie Nineve agiikuruka Jopa akigata tigiti wa guthie Tarishishi na ahaica meri ni wakigwo ria gwathire. Thiini wa muturire witu ni kuri andu mahana Jona
nĩ kũrĩ andũ maragerera ihuhũkanio-inĩ ona makagereria arĩa angĩ o ta ũrĩa Jona agereirie arĩa marĩ marikabu-inĩ. Ũgakorera atĩ we mehia maku kana we kwaga gwathĩkĩra Ngai kana mbara yaku na Ngai nĩ warehera andũ angĩ arĩa mataima thĩinĩ wayo. Andũ arĩa marĩ marikabu-inĩ ĩno magereirio kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ nĩ Jona, no ũndũ tu wa Jona kwaga gwathĩkĩra Ngai. No gũkorwo hihi maũndũ mau maritũ ũragerera he handũ mũranĩtwo na Ngai na we mwenyewe we nowe ũngĩhamenya. Nĩ harĩ maũndũ maigana ũna ngwenda twĩbundithie na rũgano rũrũ rwa Jona. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ running from God does not erase his calling. Kana kwĩhitha Ngai gũtingĩtũma acenjie mwĩto wake. Jona atũmĩtwo nĩ Ngai Nineve, no agĩcenjia direction, no Ngai ndatiganire nake. Ngai nĩ arĩ na option nyingĩ, ona nĩ kwarĩ na anabii angĩ Ngai angĩatũmĩte, no ndatiganire na Jona. Amekire sure atĩ Jona we mwene niwe ũgũtwara ndũmĩrĩri ĩyo. Koguo mũthikĩrĩria wakwa, no gũkorwo wĩna mwĩto kuma kũrĩ Ngai, no we ũkehitha kana ũgakararia Mwathani, no ririkana atĩ Ngai ndangĩcenjia, no ahũthĩre nginya ihuhũkanio atigĩrĩre atĩ wendi wake nĩ wahinga. Koguo nĩ wega gwathĩkĩra Ngai. Koguo mũthikĩrĩria no ũkorwo wĩna mwĩto kuma kũrĩ Ngai, no we ũkehitha kana ũgakararia Mwathani, no ririkana atĩ Ngai ndangĩcenjia, na ririkana atĩ Ngai no ahũthĩre nginya ihuhũkanio atigĩrĩre atĩ wendi wake nĩ wahinga. Koguo nĩ wega gũikara ũgĩathĩkagĩra Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũhera na kwĩrira no gũtũme Ngai ericũkwo na acenjie meciria atũiguĩre tha. Jona 2 chapter 1. Na rĩrĩ, Jona arĩ thĩinĩ wa thamaki ĩyo akĩhoya Mwathani Ngai wake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ndĩ thĩna-inĩ wakwa-rĩ, ndĩragũkaĩire nawe ũranjĩtĩka. Ndĩrakũhoya ũteithio ndĩ kũrĩa kwarĩ akuo nawe ũranjigua. Maya nĩ mahoya Jona ahoire thĩinĩ wa Jona 2 kwambĩrĩria 1 nginya 9 o nginyagia harĩa chapter 10 rĩrĩa Mwathani arĩirie kĩũngũyũ nakĩo gĩgĩthiĩ gĩgĩtahĩka Jona rũtere-inĩ rwa iria. Ũguo nĩ kuuga rĩrĩa twerira na twakaĩra Mwathani nake nĩ atũiguaga. Ngai apreservire Jona nda ya kĩũngũyũ matukũ 3 atekũmũnina. Wamenya ũrĩa nda ya thamaki ĩkoragwo na acidi nditũ mũno na indo iria iteithagĩrĩria thamaki gũthĩa irio, no Jona ndathĩirwo. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona ũngĩkorwo ũhĩtĩirie Ngai atĩa, ona agagũikia harĩa hariku mũno, ona agagũikia ũgwati-inĩ ũrĩa mũru mũno, rĩrĩa werira Ngai nĩ akuohagĩra, ona agakũruta nduma-inĩ ndumanu, ona ndia-inĩ ĩyo ndiku ya mehia. Ririkana Jona atũmĩtwo Nineve agatware ndũmĩrĩri ya kuuga atĩ itũũra rĩa Nineve nĩ rĩkũninwo. Na ririkana itũũra rĩrĩ rĩahetwo matukũ 40 peke yake. Na ririkana itũũra rĩrĩ rĩa Nineve rĩatũmagĩrwo ndũmĩrĩri nĩ ũndũ wa kwĩhia Ngai. Na rĩrĩa andũ a Nineve maiguire ndũmĩrĩri ĩyo, thĩinĩ wa Jona 3 chapter 5, andũ a Nineve nĩ metĩkĩrire ndũmĩrĩri ya Ngai, magĩcoka makĩanĩrĩra atĩ kũgĩa na ihinda rĩa kwĩima irio, magĩkĩra nguo cia makũnia kanini ona kanene nĩguo monie Ngai ũrĩa maherete mehia mao. Ũguo nĩ kuuga atĩ rĩrĩa andũ a Nineve maiguire ndũmĩrĩri ĩno, nĩ metĩkĩrire kwĩhinga, ona nginyagia mũthamaki wao agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake kĩa ũnene na akĩaũra nguo ciake cia thamaki, agĩkĩra nguo cia makũnia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ na agĩathana andũ mehinge na merire. Na thĩinĩ wa Jona 3 chapter 10, Ngai akĩona atĩ nĩ merirĩte na makagarũrũka na akĩricũkwo na akĩga kũmaherithia ũrĩa abangĩte. Ũguo nĩ kuonania atĩ rĩrĩa twerira na twacokerera Ngai, nake nĩ ericũkagwo gũtwĩka ũũru. Koguo mũthikĩrĩrie tukwa ũmũthĩ, nĩ wega twathĩkĩre Ngai, na angĩkorwo nĩ twĩhĩtie nĩ wega twĩrire, na ũndũ ũcio no ũtũme Ngai ericũkwo gũtwĩka ũũru. No gũkorwo ihuhũkanio icio ũragerera nĩ Mwathani ũrakũgereria, nĩgetha wĩtĩkĩre kwĩrira na kũmũcokerera. Koguo tukwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, o toguo kiugo gĩatũthomithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, nĩ wega gwathĩkĩra Ngai na twamwĩhĩria, nĩ wega tũkerira, nake nĩ ericũkagwo gũtwĩka ũũru. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtindani hamwe na ithuĩ,
utumenyereire ono gatugitira Ngai amukira ngumo no goci tondu gutire Ngai ungi ohana tawe utuko mothe watubundithia uhoro wa kwirira na gwathika Mwathani angikorwo ni twagite gugwathikira Ngai tuteithie tuhote gugwathikira na angikorwo ni tukwiheirie Ngai utuko mothe twahoya kurekerwo niwe o toria warekeire Jona ona cenjetie njira Mwathani na akaga gwathikira no kimucokererie na agikinyia ndumiriri yaku o toria itura ria Nineve makuhoire na makirira nginya magikira makunia na Mwathani ukiricukwo kumanina uguo no uguo tukuhoya tukwa mothe twahoya urekeri kuma kuriwe gitwarane hamwe na ithuĩ no tucokererie njira-ini ciaku tabarĩra utukwa mothe twamiga moko-inĩ maku Mwathani twakuhoya kĩanjĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega rathima mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ Mũingĩ rathima Kameme Mwathani nyĩmbo cikũinwo utukwa mothe kiugo gĩkũheanwo igongona o rĩothe tũkũruta utukwa mothe Mwathani twakuhoya ũrĩtĩkĩre na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho amen. Ndikwehoka uge wakwa kiregerero giakwa ni hariwe Ngai wakwa ndingehota itari nawe ndikweihũria nĩguo makene tondu mao mandingĩkũheria amba kĩũngũyũ no gĩkũginya Ngai wakwa rĩtwa rĩaku narĩo rĩgocwo. Opio makoitha thio waku Ngai agekorerera merikebu ethiaga ũkũrĩendaga arĩkia kũrĩra thogora aragendo na makiumagara Ngai ũkĩrekereria rũhuho iria-inĩ gũkĩgĩa na ihuhũkanio hinya wakwa ona ndikwehoka uge wakwa kiregerero giakwa nĩ hariwe Ngai wakwa ndingĩhota itari nawe ndikweihũria nĩguo makene tondu mao mandingĩkũheria amba kĩũngũyũ no gĩkũginya Ngai wakwa rĩtwa rĩaku narĩo rĩgocwo. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#.
Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Ehi ni onacaria handu hega ungiaka mucie waku kundu kwina mai, thitima, barabara njega na ni gated community. Adam Capital ni maragwitira project yao prime muno area ni Zuri Springs mwana wa Juja kuria marendia broti cia 50/100. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri mbeu njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwaitu ni magete na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression. NIBS Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na dikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher wetagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojithi reke itwerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tosherere Thika Road Campus Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus Agro House Goroba ya Keri along Moi Avenue, onakana Ogatarugai Campus. Na utuhulire thimo 011-030-100 kana 0721-107-701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Stacy gimane heire niko hera he anko aganire gokinya marakinya tara kenyone one muture kwaruga naguo mutuo tukioga haha wa masi one mutu enderio weka ni brain ile ya ng'ombe ino atakire ngima eno nyamu njongi o niki ngima yakwa eka Stacy ugitengarire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngima eno baby tino ari madangiria Bishop JJ no ari dangiria tone gukothe marenda guka gukuri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arabu ucoke ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer. Force 1 ne dawa ya njoka ya gikiro kia iguru kuma Highchem. Force 1 etukanetio na indo cia mwanya kwoguo ena hinya wa kunina njoka kaimana na ikahukia matumbe macio. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Maisha poa ni digital. Agikorwo wena thimu ya 2G kana 3G, upgrade kuri 4G kana 5G umuthi. Oho, wagura thimu ya 4G umuthi, no uthire line ya Safaricom no raheo 5.5 GB data free of charge. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Oh, great! This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, enjoy digital life. Provides the inspiration for Leipzig.
Adam Capital ni maragwitira project yao primary etwo Zuri Springs. Zuri Springs e mwena wa Juja, kilomita 1 kuma Thika Road, barabara-inĩ ya Juja Gatundu. Zuri Springs ni kundu kwega ungeka muci waku wa guikara tone gated community. Kwina mai, thitima, ready title deeds, barabara njega na kwina demu. Broti ya 8 acre marakwenderia 3.3 million. Oho, Adam Capital mena financer niwe KCB. Guteithĩrĩria kuriha o kahora kahora, ukariha deposit ya 990 ugacoka ukaheo payment plan ya miaka 10. Warĩkia kuriha ukaheo cashback ya 330. Ni undu wa uhoro makiria hura 0709 488 889. Mokoine makugai nowe ogende vya kuhotana. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Welcome back. Rũrũ-inĩ tũ nĩ Lynn Macharia. Etagwo Kĩrĩma. Na nĩ akũinĩire rũngĩ rwĩtagwo Gĩkombe kĩa Ũhonokio. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer. Tabarĩra ya Kĩgosho Night Live na niĩ ngetwo Mũthoni wa Wanja. Kana Mũthoni Mũrathime. How have you been? Good, good, good. Ona niĩ ngetwo ndĩ mwega. Oh yes. Ũmũthĩ anga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna theme. Mũthĩ rĩ.
Last Friday. No, utari thimu-ini. No ni tare. Nginya yuga. Muthenya ndagũbanga thimu nĩ waiti. Na waya moka. No maraiga ati kuma holiday. Ndio ndo akaundu kau ri. Inaeleweka. Tunawapea pass. Yes. Muthenya wa tinda gukuona nĩ tunyitĩrĩire wega. Reke ngwĩre. Na tũgacokera Ngai ngatho. Nĩguo tanjũkire rũcinĩ. Mathaa macio ti kidogo. Matikome manini. Rĩu njokire rĩu ndeciria ũhoro wa rĩu waku. Rĩu maha ũgacoka rĩu ũgoka gatungata rĩngĩ. Rĩu ndera Ngai ndakũhoera Ngai akũrathimage. Amen. Ĩni na agakuongerera gwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo. Wĩra ũcio ti mũhũthũ. Reke tũrute wĩra. Nĩguo. Asante na ndagĩkena gũikĩigua ũkĩrĩ sawa. Yes. Na tũcokeria ngatho andũ a kũrĩa Mwea. Nĩ meyumĩririe na njĩra nene mũno. Na tũgĩcokire na kambuni ya Nice Digital. Wow. Nĩ ũndũ wa gũtũrehera mawega ma mũtu, mũcere. Oh yes. Okay, na Kiki Mkombozi ero indo citũ itirĩ irakinya. Ngwendereire rĩu wĩtie nguongerere umfu. Nĩ tũbange. Ona ũkorwo hihi mũndũ ũgwĩtwo Gathukĩ ndakĩrĩ arakinya Nairobi. Reke twĩhoke ũrĩa. Kĩrĩ ona kũu paragĩũkĩte. Angĩkorwo nĩ akũmũnete akũrarĩ o kũu rĩ, no anega thaia. No rũcio Gathukĩ akĩrĩ Gathukĩ no mwega to rũcio rĩ egũkũ. Ni ciakwa nĩ neo gathaia ngacioya Sunday kũrĩa PBB. PBB. Na tũmaririkanie by the way Sunday twĩ kũrĩa PBB. Tugakorwo twĩ kũrĩa kwa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri agĩkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata na thĩinĩ wa tabarĩra ya Itaha rĩa muoyo. Imagine. Mĩaka yakwa yothe. Miaka yakwa na gĩcunjĩ na mũtungatĩri ũcio no mũrathime nĩ mũheriri nĩ Ngai. Nĩ riri na ũtugi wa Ngai. Na kũgũrũ tũkahoya kila mũndũ tũkeyumĩria nĩguo na mama agĩkene nĩ gũtuona na tũkũngũĩre kĩrĩa ĩtagwo half century ĩtagwo Silver Jubilee. Tũtijanĩre nake agĩkũngũĩra ũtungata ũcio. Nĩguo. Nĩ mũthenya wa Sunday harĩa PBB grounds. Kabisa. Yes. Na ngatho kũrĩ arĩa me kũrĩa mwena wa Facebook. Ndĩrona maingĩrire tene ta mũndũ ũgwĩtwo John Mũrani, mũndũ ũgwĩtwo Wanyike Wanjiko, asante John Gumi, mũndũ ũgwĩtwo Kĩba Kinyozi, mũndũ ũgwĩtwo Moas Gaddafi, ndũ kugĩte tũmũgeithagie. Na kuga tũmũgeithie tũkĩhoya. Ũcio Gaddafi. Ndio ũrĩa gwĩtagwo. Ngatho cia mwanya. Karibuni sana tunyitanĩre hamwe na nĩgetha tũgĩthathaie o hamwe na kũgoca Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ngekena kuona timu ĩno ya magegania. Kameme Kĩgoco team. Bwana Yesu asifiwe. Good to see you guys. Mko salama? Friday yanyu ihana atĩa kana mwatinda atĩa? Mko fiti? Mnaoneka mko sawa. Haya, tutongoriei na nyimbo cia gũthathaia. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tuoka gũgũthathaia Mwathani. Na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi, utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, Mfalme
heshima, heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, mtakatifu, mtakatifu Baba, weza yote, dunia yote imejawa na utukufu wako. Takatifu, takatifu, takatifu Baba, weza yote, dunia yote imejawa na utukufu wako. Tumwambie tena mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba, weza yote, dunia yote imejawa na utukufu wako. Tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, oh, tunakupa heshima zote, sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tunakupa heshima zote, sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Haleluya, tunakupa sifa, heshima na mamlaka ni zako. Haleluya, heshima na utukufu ni zako Bwana. Haleluya, heshima na mamlaka ni zako, utukufu wote wako Bwana. Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, wanerera wegai wotashenjagia kwariama wewe gai wagai sione
muthikithia wa irema na thigo numu ugotorore Ngai tene tene ugotorore Ngai tene tene wanerera we Ngai otaseta wariama wewe Ngai wangaisione Otikidia wairema Nabigono Otora wekai tene tene otora wekai tene tene oh kwanderera wekai eto kwanderera wariama yama wewe kai wangaishone Otora wekai tene tene oh otora wekai tene tene oh otora wekai tene tene oh otora wekai tene tene tene
ugotorore Ngai tene tene ugotorore Ngai tene tene ugotorore Ngai tene tene ugotorore Ngai tene tene ugotorore Ngai tene tene ugotorore Ngai tene tene. Hallelujah. Kameme kayuka mwigi. Kendera shesheri wedete. Subscribe. Like. Ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka mwigi. Ni Kameme Official. Kameme kayuka mwigi. Kameme kayuka mwigi. Eizue aya. Hakuhe nawe. Mahida mothe. Twe nawe. Bumper to bumper. Piga like. Wacha comment. Nitwaranerie. Dogo imatemakiria. Piga like. Wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Ciugo ciakanwa gakwa itigeigana cikonene na ciamawe wikaga we mothe iguru wamo oh we mothe iguru wamothe ciugo ciakanwa gakwa itigeigana cikonene na ciamawe wikaga we mothe igoro wamo oh we mothe igoro wamo papa we mothe ciugo ciakanwa gakwa itigeiana mothe na ciamawe wekaga we mothe igoro wamo. Hallelujah. Mitabone yakayuka mwigi. Mutokeria mihumu meru kiroko mukinyithia maguru makwa kuria gukiteru urithi moyo wakwa nyakineru we makeria moria tanatario mutokeria mihumu meru kiroko mukinyithia maguru makwa kuria gukiteru urithi moyo wakwa nyakineru we makeria moria tanatario we mothe papa we mothe ciugo ciakanwa gakwa itigeiana na ciamawe wikaga we mothe igoro wamo papa we mothe igoro wamo ciugo ciakanwa gakwa itigeiana na ciamawe wikaga we mothe igoro wamothe. Hallelujah.
matoraga memaromu utana waku inyageria jarwa ciothe ndigitarĩria mũigana waku we mutana mawĩko-inĩ maku methuguta maku matoraga memaromu utana waku inyageria jarwa ciothe ndigitarĩria mũigana waku Papa we mothe Shugo shakana ga kwaitige igana Shumone na shama wewe kaga We mothe Igoro wa mothe Papa we mothe Papa we mothe Igoro wa mothe Shugo shakana ga kwaitige igana Shumone na shama wewe kaga We mothe, Igoro wa mothe Papa we mothe, Igoro wa mothe Shugo shakanwa ga kwaitige igana na shama wewe kaga We mothe, Igoro wa mothe Hallelujah Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Mitabone ya Kameme Kayoka Mwige Negwanderera Jehova na gekeno Gutugatire Jehova de mukenu Kumenyetewe Jehova wewe gai Niwe watobire na idode toriaku Negwanderera Jehova na gekeno Gutugatire Jehova de mukenu Kumenyetewe Jehova wewe gai Niwe watobire na idode toriaku Papa we mwega Papa we mwega Papa Otire kayo Kiona kudio anatawe Maweko Maweko Imaira dimoni Nasya kuitoraga etene Papa we mwega Mwega Papa Otire kayo Kiona kudio anatawe Maweko maku Imaira dimoni Nasya kuitoraga etene Moto wothe Moto weigweta na moto taligweta Kamurathima Ukamwokerera Ukamurathima Ukamurathima Wirathimagĩra Moto wothe Moto weigweta na moto taligweta Kamurathima Ukamwokerera Ukamurathima Ukamurathima Watire kayo Kiona kudio anatawe Maweko maku Imaira dimoni Nasya kuitoraga etene Papa we mwega Papa Watire kayo Kiona kudio anatawe Maweko maku Imaira dimoni Nasya kuitoraga Tokiugereria kayo Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu
Mitambo ya kameme kayo kamoige ni utuko wa kugosha Ngai na kumwambararia. Aya, we mwega Ngai. Aya. Thinana kayo kanene goshe ritwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe nokatua mũgai wa ũthamaki wa matu. Thinana kayo kanene goshe rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe nokatua mũgai wa ũthamaki wa matu. Nĩ wega mũno baba ũrogoco nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. We mwega mũno baba ũrogoco nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Twatiganĩire watihũririe roho mũtheru atuĩke mũteithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo tambararia moko makwa ndoiga nĩ wega. Rĩrĩa wahonokirie Mwathani twatiganĩire watihũririe roho mũtheru atuĩke mũteithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo tambararia moko makwa ndoiga nĩ wega. Mono papa orogoco nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno papa orogoco nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno baba ũrogoco nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, inua bariki wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mitambo ni ya kameme kayo kamoige. Kwera mũndũ atoĩ na kũiganũrwo nĩ na thirĩ nĩ kũrĩa ithenya-inĩ rĩake we hiũrĩ wa igũndũ toyũ mũndũ agĩkwĩra mũndũ atoĩ na
igakorwo rĩna thirĩ nĩkũrĩa ithenya-inĩ rĩake nĩnjũĩ nĩ ũnyeta na nĩ ũnũmbũyagia na wĩna mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyeta na nĩ ũnũmbũyagia na wĩna mũbango mwega thomaga rũgano rwaku kamehora mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe cheza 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 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana kai mtu wa dhihanatea mawili onane waide agisono barateine todone mamwageire hando nejone onyeta na nĩ ũnũmbũyagia na wĩna mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyeta na nĩ ũnũmbũyagia na wĩna mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe Hallelujah. Kunenenyo wega nikyo ndaitĩkaga gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo Nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega nikyo ndaitĩkaga gũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai Twainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo gĩothe twĩkanagĩria tumaire gĩoka kũndere ũtheri Tabura okirehero uhoro makuire nyama wendewe kayo ninagera ndong'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko mĩwerũ-inĩ rĩrĩa wamaire mĩgate tabura okirehero uhoro makuire nyama wendewe kayo ninagera ndong'aragu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra
nĩ maũndũ kana kaguoyoyo twĩkanagĩria tuma-inĩ gĩoka kũndehere nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai tũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyoyo twĩkanagĩria tuma-inĩ gĩoka kũndehere shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kamwigi kendera shesheri wedete subscribe like ndio hiyo YouTube channel ya Kameme Kamwigi ni Kameme Official Kameme Kamwigi ezuaya hakuhe nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranirie dogo imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ni Kameme FM Official. Wapikelele
Yesu. Emi Israeli maramera gai. Emera irio itu na getuge. Nakera bone godiro gedo. Domatiare na kyonereria. Diaga de veidoro. Naoyaga de veidoro. Naoyaga de veidoro. Doneve botokonyo. Diaga de veidoro. Naoyaga de veidoro. Nakenaga de veidoro. Doneve botokonyo mama. Wewe ruka ruka wewe. Tunamsifu Yesu. Tulie. Twende. Wapi kelele ya Yesu jamani. Hallelujah. Tiganeria ndungata ciaku umagitagĩra no tani mũingĩ kumana ũgocira gũcokerera eni kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera tũgũce watheru wĩinĩ wa mũndũ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa etongoreirie mathiotagwo, kumana ũgocira gũcokerera. Eni kumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumana ũgocira gũcokerera. Inua Yesu. Tuende. Paulo na Sila maikio korokoro na matiare nacio atorogekera okera etware kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera nĩnjakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka nĩnjakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka Njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka atumia magaria gũka ena ngoma akamomora njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka njakĩra nyũmba yothingu njakaga ĩkamomoka njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka njakĩra nyũmba mwathani njakaga ĩkamomoka
guoko gwaku Ngai ngumbatorera Eniane we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Eniane we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Iraga, ona nasia ona idira ede siaku Ngai idiraga. Ewando arata no dira ede waku Ngai idiraga. Ona nasia ona idira ede siaku Ngai idiraga. Eni ale wa Ngai ne ale oteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe ngandara guoko gwaku Ngai ngumbatorera ale wa Ngai ne ale oteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Ayende iyo ngumbatorera Mwathani Enie itunage tugecinyumaga thutha Ngai wakwa ũngĩona ũrugarĩ akũhithe Ngai wakwa sinyumaga thutha Ngai wakwa ũngĩona ũru mbere akũhithe Ngai wakwa Eni arĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Eni arĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Hallelujah. Eni ndukeli aroirigo rwaku harĩ niĩ Ngai wakwa na ndũkanatereria roho waku Ngai wakwa Eni ndukeli aroirigo rwaku harĩ niĩ Ngai wakwa na ndũkanatereria roho waku Ngai wakwa Harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Eni harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga guoko gwaku Ngai ngumbatorera Twende Shangiria Ikaota na nyote Yesu Kristo ikaotwo nyotendero kana irema rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote twende welukia Yesu chieza
Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahũta kana nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahũta kana nyote shangilia Kayo ka moige woko ne mushie matigire matuthika niguo tuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruce Ng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatuigaga kuo mahinda me mothe. Friday night tukareherwo kĩgoco kĩmũrutio nĩ Paul producer tukagoca Ngai tukamwambararia tukamũtũgĩria kinya tukaigua nĩ twahe Ngai witũ ũgoci ũrĩa endete. Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777# ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Double tap kaende Instagram page ya shesheria Kameme kayo ka mũingĩ ni Kameme FM official waraiki tokaraiki uki double tap tuna double tap Instagram page ya Kameme kayo ka mũingĩ ni Kameme FM official kayo ka mũingĩ Kameme kayo ka mũingĩ woko nĩ mũciĩ Kĩhumo kĩa riri thayũ no tonga we nĩwe ndehokeire tu Kĩhumo kĩa riri thayũ no tonga we nĩwe ndehokeire toro wakwa kĩrathimo Getwo Henry wa werũ wa Karanja HSC na nĩ nyendete Kameme mũno FM nĩ ũrĩa ĩtũigaga kuo Friday hwainĩ kĩgoco gĩa Kameme tukareherwo nĩ producer Faul tukaigwo kuo Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha Kameme kayo ka mũingĩ ithuĩ hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper
piga like, wacha comment, nitwaranirie dogo imatemakiria. Piga like, wacha comment, our Facebook page ni Kameme FM Official. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayuka Mwigi. Welcome back nigeto Mr. Pink and Fauro the producer. Yes, tafarira ni Kigosho Night Live na nigeto muthoni wa waja. Yes. Omothe goko ore. Omothe kare bari nago ndari kana ni rariganira na rugaga. Wata tuciugo. Ngai goko. Ngai goko. Yes. Kodo goko kwena ngai. Bas. Kodo goko kwena ngai. Ngai muige. Yes. Na ngatho cia mwanya kuri nyu muratwandikira kure mwena wa Facebook, nyu muratũthikiriria ona nywe muratwandikira kure gwa 20014. Asante sana. Ta kure gwa 20014 gona mundu gwetwo wa Kirwa wa Murera kuma kure mwena wa Kibo. Araiga kigosho kiagirite kwagira ona mundu gwetwo Joseph Nyaga kuma Donak Survey Kerugoya. Asante sana. Kore kogena gona team Kigosho wako chonjo sana. Mataguriti mundu gwetwo Mr. Deno Operator Prince Joe Kefugi Boro. Asante Samwangi Mamake Zaiden kaide tukamwagi David Wajo Himeri Hector kaide tukamugane Doc mundu gwetwo Roger Wanyama Samuel Maina Mataiga. Asante Gugi Mechanic kaka Samdhuo kuma kore mwana wa Thogondoi. Asante sana Magi Mamake Irene and Johnson. Asante Emily Felix ona ene da kuona mundu gwetwo Engineer Tash vimitaboine mono. Asante sana Kahodho wacha pokuma kore Kingero mundu gwetwo Paul Matu mundu gwetwo Chege Morris Sami 001 mundu gwetwo DJ Slash. Asante sana Rofia Wawa Jiro Magic Wathi Tima Teacher Dan kuma kore mwana wa Naivasha Mose wa JKX Zima. Asante sana Denwa Juja Farm mundu gwetwo Shirwa Kubosit Wamete Ambulance Operator mundu gwetwo Shiro Karogo Faith Mama Kennedy nagi aige ko maraugatia ndena mundu gwetwo Jora Mwage Koba arigati muthera tuthikiria eikamba-ini ndona Samuel Kigamba mwene Garariga D Brown Newton Wanyoike Wanjiko ndona Godfrey Githaiga mundu gwetwo Masharia Simon Lucy Thuo ndona mundu gwetwo Joseph Gashema Elizabeth Ndanu James Gitao Dongo Roberto Triset Mirikangethe ndona mundu gwetwo Karish KE Kahodho wa Chapo John Dirago na Ann wa Garihambo. Yes. Anu wageithie muno ni mundu gwetwo riri Bishop John Maina. Ni ndageithika muno Bishop. Kuma kuria Pefa. Yes. Turuturu. Ajira ndimugeithirie timu ino yothe. Ni twageithika. Na kadirikania mena mahoya. Ma kanitha. Kuria Turuturu Shopping Center. Yes. Kiumia mweri 8. Ni Sunday no. By the way, Sunday no. Thank you muno Bishop John Maina na tugeithirie ashirika all the Pefa Church Turuturu na Kigumo South. Na magakigana ihinda riega muthenya wa Kiumia. Eni. Mundu gwetwo Alea Mokorino ni akugeithia. Ndageithika. Kanjira mitambo-ini muno no kugoca. Kuma Gatito Nyeri twi hamwe sana. Kigosho-ini hadi tamati. Ucio no mundu gwetwo Joseph Gathu kuma Gatito. Ako mitamboni sana na hono wageithia no mundu gwetwo Magi wa Mushono. Ndageithika muno. Me hau maratũthikĩrĩria muthuri wake gwetwo Robert Mushono. Mwangi wa Ruguru Faith wa Mwangi na Karaja wa Chai kuma kũrĩa Ituramĩro. Othe meko mwena wa Frankfurt. Oi ni tondu ndirigwa ucio wa mbere ndakoragwo guku. Ono cio Ituramĩro ri no kwĩtania na kwao. Tikwari. Kũrĩa mwena wa Frankfurt. Tusalimika sana. Ko live mwena wa Facebook urona unao. Ndirona mundu gwetwa Lizicious Nkatha, ndirona Johnson Jori, ndirona mundu gwetwa Samuel Kigambori nge Wanyoike Wanjiko, ndirona Mdi Browni Jack Warowe, ndirona mundu gwetwa uge. Ndirona mundu gwetwa Muthoni kuma 40s na nyukie new 40s na nyukie na ndirona mundu gwetwa Bogwa wa Bidan na James Mogoro kiga ageithirio Bishop Pipi Ngure, ndirona mundu gwetwa uge ni irathi gwikora. Nidona mundu gwetwa riri Joe Mwaura. Yes. Asante sana. Lilian Wasaki kuma kũrĩa Saki Electricals Dandora Phase 4 Destiny Court araiga mitambo-ini muno na hono wageithia ni mundu gwetwo Alex wa Jamii. Nimesalimika sana. Aiga hari ari anĩrĩirie Kameme. No tumane riboti ya tukugete hari mbere. No Kigosho arathikĩrĩria. Alex tiga nake ngukuonia. Alex ndimunyitagia rũcio.
No, ni ndigakorwo kuo. Nega kuni haraka munyiteria. Oho no ageithie ni mundu gwitwo riri. Honorable Serafina Kinyanjui kuma kuria Darugo Ward Karato. Araiga kigosho iko sawa kabisa. Thank you. Asante sana. Na leo othe muratuthikireria. Asante sana. God bless you. Ageithia wa mutungu. Nama ami wito. Na happy belated birthday. Yeah, ni baya ya brother yakwa. By the way, happy belated birthday ni my brother. Etagwo Mutungu wa Wanja. No shushu itu ni amwitaga Willithon. Kana Karigithe. Karigithe. Kana wa Nyamba iyo. Gaya mwagere miaka mingi. Happy belated birthday mundu gwitwo Mutungu. Yes. Na mami itu ageithike ari kuria mwena wa Gicami. Gicami Mioro, riu Mugicami ni murimo wa Mioro gwa Gathaia. Na ni ndimwendete muno. Ona mami itu araiga ndimugeithie mitambo-ini. Watoni ageithike. Ageithike ringi. Watoni geithika. Nyina Watoni. O ringi. Na heka message gokite. Eni. Thigũkũ yake nĩ yathira wega. Rĩmwe aigua mũciari akũria ũikaire atĩa ũkamenya nawe ũkaguthũka kũmwĩra ndĩ mwega biũ akwĩra tũtinanyitana nĩ ũrora tũtinanyitana ndingeithi ciugo ciakwa ndĩracinyita wega ngũragia wĩikaire atĩa makigeithĩkia ciĩrĩ itũ nĩtũmendete mũno na karibu sana andũ ũrageithie mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Passenger wa Werũ nende amune mitambo-inĩ mũno ageithĩkia rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũthikagĩrĩria o mũthenya wa Friday nĩ njũĩ Pasi akoragwo mitambo-inĩ Ngai amũrathimage mũno na kĩrĩa mathaga akona. Amen. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa drum set. Na Mwangi ndiĩ kũrĩa ũrĩire Bishop. Mwangi he ndĩramuonete. Mwangi wĩhithĩte. No Mwangi nĩ eyumĩrie rĩu. Tũtanathi kũmũcaria kũrĩa. Tũtanoka gũgũcaria. Mwangi wa ndarama, Mwangi wa marebe. Akĩgeithĩke mũno. Kahũthũ wa chapo nĩ akũgeithia mũno mso. Nimesalimika sana. Na mũndũ gwĩtwo Pio, pianist. Na mũndũ gwĩtwo Lin wa Njirũ wa Macharia. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kio Mugweru kutoka Safaricom. Yes. Tũraria nginya na andũ akũrĩa. No nginya rĩu nĩ ũndũ wa my airtime. Wow. Rĩu ndĩrenda tũhunjĩrio. Nĩtondũ arathime. By the way. Athikĩrĩrio nginya nĩ mbirarũ. Na andũ a mitandao. Rĩu ndĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai. Na mĩtambo-inĩ ndĩna Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai 45 Hope of Life Family Church. Amen. Na Bishop atanamba gũtũgeithia ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma gwĩ Pastor Ann. Wow. Ann Mura. Na by the way gũkũ Ann Mura gũkũ. Ona ima tutungate ũtukũ wa ũmũthĩ akĩhengeceka. No Friday ĩngĩ nĩtũgũkĩona nĩ atĩa. No gĩtũmũbangĩre. Ũcio nĩ mũndũ wa goro mũno. Yes. Na nĩ arĩ brother yake etagwo Tony Maiba. Tony Maiba Stepper. Na Alice. Alice bũrũri ũrĩkũ Alice? Alice akoragwo kũu Germany. No rĩu akĩrĩ na kũrĩa mĩhaka-inĩ. Na Ann Mura Ngai amũrathime mũno Pastor Ann Mura nĩ ndĩmwendete mũno. Na baba wao by the way Mr. Maiba ndaimaga kameme-inĩ. Ithe wa Sami na nyina wa Sami. Nyina wa Sami. Othe ici ndĩamenya nĩmatũthikĩrĩirie. Me mĩtambo-inĩ. Na nĩ aciari akwa manye nĩndĩmendete mũno. Na andũ acio nĩ manderete. Ithe wa Sami. Baba Sami nĩ manderete mũno kũrĩa Gĩthũrai. Yes. Na Ngai amarathime mũno. Na ngacoka rĩngĩ ngatho Paũlũ tondũ Ngai nĩ atũrathima mũno bũrũri wa Kenya na mbura. Kũndũ kũingĩ nĩ kwaura. Na ngũigua wothimo gwitũ gũthakarĩte. Na by the bũrũri nĩ mũthaka. Nĩ mũthaka. Green ĩyo. No wathi na gũkũ icagi-inĩ. Ruo na mĩhuko ĩngĩrehe thĩna.
Materere. Maiteka. Tonyoria. No matiga kiambe kuhanyukira kwanja muno terere. Ndakwira. Ndwenda kuhanyukirwo. Wabe umiririe. No tumundu tutiganite. Ndio maundu matiganite. Ini. Oh, I thank God. Amen. Karibu sana Bishop Pipi Ngure. Thank you Paulo. Na ngigeithia muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi ndi mure maritwa makwa. Njitagwo Bishop Pipi Ngure kuma kuria kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church Githurai mwena wa 45 na nĩ kwa ndungataga na makanitha marĩa mangĩ ma Hope of Life Family Churches kũrĩa guothe marĩ na ashirika itu othe a Hope of Life Githurai Chuka kũrĩa kũngĩ Kamuru Joska kũrĩa Ndaragwa kũrĩa Magutu Ngai witũ marathime mũno andũ a kũrĩa Heni aitha wa Thibora na angĩ nĩ ndĩronire mũndũ ũngĩ tũthikagĩrĩria mũno Paulo etagwo Kabai ekuria Mombatha no Kabai no wa Heni na arahurire thimu ranjira atiriri Bishop ni ndiraguthikiriria muno thiku ici muno ni rwandathima kure kigoco-ini gia Kameme ndiramuria no ndanjira ni Kabai ni Kabai ndiramwira Kabai we no watuhurire muno mweko mwethukuru kana ndi twe cukuru Kabai ni atuhura muno andu aria maramenya Heni Njenga wa nyina wa Kamoko ni maramenya gwa Kibe ni moyo guo Kihara wa Kamenju ni oyo uria Kabai anatwika na ru Ngai rogoco tondu thaa ici Kabai athikirire horo wa Ngai na ni ahonokire na kiagira muno na ni muthuri mwega muthuri wendete Jesu koguo twina andu ingi muno Paulo matumaga thutha na matuthikagiriria Ngai aromarathima muno makiria na njokerie ngatho andu aria othe manaruta wira mwega wa gwaka kigongona kia Ngai kuria Githurai 45 na kigongona kiu Sunday no tondu tugikinyitie riu 50% kana 70% tondu ritwari ha Paulo tukiriria twamomorirwo kanitha tukirira muno maithori mari maingi na ndungata cia Ngai gukaigiturerithia Mwangi wa nyina wa Gatoto ari umwe wokire guturerithia tu Paulo the producer ni ariho John Wahianyu na andu angi aingi muno na atungatiri akina Pastor Dicho akina Bishop Mwaniki wa Dunamis othe na Bishop Gitari Ngai witu ro marathima ni undu wa wira mwega marutire ihinda riu na riu tondu ni undu woria Ngai atwikite wega kigongona gwikehanda kuma gwaka muthingi gwaka walls kana ithingo cia kanitha wa Hope of Life gucoka ningi kugita kigongona kiu ni tuonete Mwathani agika wega riu kuria kungi gutigarite gwa gwikira floor guturehoka Ngai kuhoria gutigarite gwa gwikira ndisha na mirango turehoka Mwathani na Sunday no nigo tugakorwo twina githomo kinene muno gia Thanksgiving kwira Ngai ni wega ni hau tukinyite na mundu wothe ni munyiti ogeni ugoka tugoca watheru twina rucinganga na aini angi aingi muno tukagoca Ngai tucokerie Ngai ngatho ni hau tukinyitie tucoke tu launch riu wira ucio ngi wa 30% wira utigarite andu maturehere thimiti maturehere ndirisha maturehere kira kingi Mwathani akamateithia Sunday no ya tariki 8 na Ngai ni gaturathima kuma o thaa 4 twina lunch tucoke tuthie na mbere na kuoca watheru Paulo ni gwenda ujitikirie jari na muthikiriria wa Kameme kigo kia Ngai na ni njui Ngai ni guturathima no muthi tuguthie thiini wa Samueli wa mbere kenda na Ngai ni gutwika wega kuma haria kamuri ka mbere tukaba twome kamuri ka mbere na gakeri twathoma kau ri tugucoka tuthie riri thiini wa muhari wa 5 yes kamuri ka mbere na gakeri tucoke tuthome muhari wa 5 yes Samueli wa mbere kenda na muthikiriria uria wothe uthikiririe Kameme tutiguthoma maandiko maingi umuthi tuguthoma ro hau na ni turicoka tuthome thiini wa Efeso 3 muhari wa 20 yes na riri kwari mundu mwe wa Benjamin wetagwo Kishu wa Abieli muru wa Zeroru wa Bekorathu muru wa Afia wa Benjamini na ari Jaberi hinya nake ari na murio wetagwo Saulo mwanake muthakama na thiini wa ciana cia Isiraeli ciothe gutiari mundu muthaka kumukira ningi akirite andu aria angi othe kuraiha kuma ciande-ini ciake gucoka na kuu iguru kuraiha wauga 1 2 tuka tuthome muhari wa 5
ithano kaiga atiriri na riri makinya bururi wa Zufu Saul akira ndungata yake iria mari nayo atiri no nyende thomaga ithatu nigetha tuito nyitanitie getha mundu muthikiriria anyite ni haturi thoma ithatu no thoma ona 4 na 5 yes nacio ndigiri cia Kishu ithe wa Saul ikiura nake Kishu agikira morio Saul atiri oya mundu mwe wa ndungata ici mokire muthie mugacarie ndigiri nake agikigera bururi wothe uria wa irima nyingi wa Efiraimu. Thank you na tugithia na mbere ri ningwenda muthikiriria anyite ciugo iria rera kwaria to turenda kwaria uhoro wa ndigiri iria ciurite na ndigiri iria ciurite ri twaigua ni cia mundu gwitwo Kishu na Kishu niwe waciarite mwanake ugwitwo Saul na twaigua uhoro wa mwanake uyu guthakara ari muthaka na nä ndä rorä tie kä å rä a gä kä handå hiki-inä ndoria atä rä rä mutumia na muthuri nä å koragwo muthaka nä å koragwo muthaka ta rä u niä tå ngä å ka hana mutumia wakwa rä tå rå gamane rä no muthaka mutumia nä akoragwo muthaka nä wetä kä ra na nä å ä å ndå å mwe muthuri å mbä twe wa mbere no mbwe wa mbere rä gitumi kia uyu wa keri athakare ni tondu ni amenyereirwo muno ungora muthuri uria mbitwo no one mundu uyu kuri na tu maundu tutigarite makirugamo ukona mundu uyu aramera njuiri guku kinya gukanwa-ini ha kianda guku guiro mo-ini ni aramera njuiri no wanyita warora kuguru kwa muthuri kumite kuma mutari na ni akomenya njuiri kinya maguru nginya ona mwariria base kinya mwariria base ndari thauti ya guthaitha no arora mutumia uria mbitwo oh my god oh my god kinya guthondekwo tucipu na ki nginya ndwara kinya mundu muthondeke mwega muno warora kuma mutwore rathie tamburukite oguo githuri kona ni kina bumps maundu maingi muno magathondekwo oguo tondu mundu ucio ni mundu muthondeke wega reke tutigana ndeto icio ni tureciaria ringi no mundu uyu gwitwo Saul Bible atwira ati ari muthaka muno tondu kirugamo giake kuraiha na ndiramenya ngi kuraiha kurekirwo hau wapata ipo tutiko kiendeti Bible tutiko kiendeti no kuraiha ni gwekirwo hau na ciande kinya ciekirwo indo nyingi ciekirwo hau mwanake uyu ni aroneka ni mwanake muthaka muno ni kwari horo wake ndiramenya kana muthoni kana waigu horo wothio mwanake ucio ni gwatuika ni mwanake muthaka muno uyu gwitwo Saul na kirugamo giake ni mundu mwega riu Bible akuga atiriri ati muthenya umwe ri ndigiri cia ithe ri cigika atia cikiura ciora ri ithe agite Saul akimwira atiriri ni ngwenda riu uthii unjethere ndigiri ciakwa iria ciurite nake mwanake uyu agiukira akiambiriria guthie gucaria ndigiri cia ithe na Bible uga atiriri hari kamuri ga ithathatu tondu ga ithano karatuonia matura maria mothe mathire na kamuri kainya magithie matura mothe magicaragia ndigiri makauma itura riri magathiriria ringi magithie hakue matura matano o makiagaga ndigiri ya gatano koiga atiriri na riri makinya bururi wa Zufu Saul akira ndungata yake iria mari nayo atiri mathumbuka muno makinya ituro ria Zufu Saul akira ndungata yake atiriri reka tuhunduke reka tucoke nigetha hihi baba ndagakorwo ni atigite kurumbuia uhoro wa ndigiri tokundu baba ni atiganire na ndigiri agacoka gutangika ni undu witu akambia gwiciria uhoro witu nake agicokia u atiriri itura-ini riri kwi mundu wa Ngai na ni mundu mutiiku na maundu mothe maria oigaga ti theru ni monekaga magithi gucaria guidance kwi mundu wa Ngai na Bible uga atiriri ati itura-ini riri ni kuri mundu muthingu wa Ngai na maundu maria aragia ni makinyanagira
muthenya wa umuthi muthikiria wa Kamemeri ndikani riu ni kuri mundu muthingu wa Ngai ati maundu maria angiaria no makinyanire. Maandiko marauga atiriri Saulo makinyite handu magatuika disappointed. Mwathani atuiguire tha na disappointment ni kwenda Faro tumegania maita meri tondu ungiona dis yekirwo mbere yaritwa ororiothe tugikira dis mbere ya courage yokaga ki discourage. Tugikira dis mbere ya like yokaga ki dislike. Riu hatwina disappointment turutanie ritwa riu koguo riukite mbere ya ki appointment. Oguo hena riri disappointment kuragwo ngoro na kuragwo ngoro ni kuga atiriri kana disappointment kuga atiriri kindu okwirigireire kiaga kindu kurigire kiaga. Ni hari mwanake murathikirie muno tondu hena muiritu endete muno kuhikia na makabanga uhiki makabanga piu na gwakorwo ruguti no ndungi ona Ngai ni aritie maundu maya mothe na gwakorwo kinya riu ni athie kwa muiritu ona ni etikirwo ni mambiriria gubanga uhiki. No riri Paulo mahitia maria monekire manene ni undu wa mwanake yo kwao ni gwakuirwo ugikuo. No menya wagikuo andu othe ni magiukaga ni mokaga riu mathiko makiroragira na ndirikanaga ta hindi imwe ni ndaconokire muno ni mundu wetagwo Njenga tuthite nake mathiko gwitu akambia kuriria gwitu niku kwa ngure niku na nini ndamwirite no guku no iria no ni ndakumenya muno gwitu niku na riria onirio gwitu reke ngwire Paulo eka akinya Soma Njenga niki Njenga ni gukena ni uria ona kuhana to nyumba etirirwo na gikingi ya na ndiendaga amenye na gicoka kiuga atiriri ku niko turari araji kwa ngure ni matara karite na Njenga ni turiona nawe we na kwa ni twathiaga haria gitaru na gitaru matukaria wega makajira mamu wakajira ati ni ngacera kwanyu ngamira anytime no muthenya umwe akimenya oguo noguo kwa mwanake ra kwamenyekire a mystic ihitia rinene rigikika mwiritu uria kimenya kwa mwanake uria ona ndamurira ni amutiga o hau no akanjirie uhiki na ndamwirire na mwanake uria giciria mari o hamwe muthenya umwe kairitu karia gakigraduate niguo akorire kandi kiheanwo kukungi arahika. Mwanake uria akuire ngoro akinyitwo ni kimako akiinaina na ndirikanaga he mwanake omwe na ndirigutira ngimwaria horo wake he mwiritu mwe oritie akicoka akimurega twamucokira kumugira Kenyatta thibitari mwanake ucio twamugiria Kenyatta na twamuikaririe twamutwarira mai na reke ngwire iritu no maitherũ tondu reke ngwire nitwagirire muiritu tukimwira ati nitha mwanake uyo hone nituthie nawe twaguthaitha na mwanake uria aiguire muiritu ucio ni atonya ndirakwira story ya gucaria ni horo wiho mwanake ucio etirire uguo akiuga Ngai ni anyendete awire wodi twari hau Ngai ni anyendete muno tukimwira kikuhiriria umugeithie akimugeithia akimuria atiriri no unyendete mwiritu uria muria ndigukuhenia ngathi kwa ngoma ni ndikwendete oh my God agicoka agituruka na hau no ndagikuire tondu Ngai ni amuteithirie necokire kihikania tha ici ni mundu munene wa Ngai ni munja munene wa Ngai mundu ina family yake rugamite wega ni andu no makomena ni undu wa thina no Ngai ndangikomena ni undu wa thina andu no magwikia nanja no Ngai ndangigwikia nanja Paulo niguo na thikiriria kiugo giki disappointment na ndikano watungana na disappointment undu kwirigireire ukawaga ukagura nyumba ugacoka ukerwo nyumba uragurire ndirikinya maratathi ukagura ngari ugikinya parking ni haku thigari gakinyania nawe disappointment ngari yaku igathie disappointment
ukahikia mutumia akora disappointment ugacoka ukahikira mundu rendete magagwika uru na akahikania ringi disappointment no ni gwira kwira muthikiria wa Kameme ka muingi riria watungana na gukua ngoro guku ri heno ndungi Ngai akoragwo akuhaririirie waku na haririirie muthenya waku ni gwenda o Samueli wa mbere turathoma chapter 9 gwenda tuthome verse number 15 muthoni tuthomere ngere guturathima kwina maundu mangi Ngai atuhaririirie kwi maundu mangi Ngai atubangiire muthikiriria wa Kameme ka muingi hari urabutirwo wira hau tiho mwisho wa maundu amen aikorwo digiri ciaku ne ciurite heno ndu mwathani arenda gwika igura muturira waku digiri ciurite ni tondu heno ndu Ngai arenda gugwikira verse 15 na riri Jehova nionetie Samueli uhoro taira Jehova nionetie Samueli uhoro taira Faro ni gwira kuhunjiria muthikiriria wa Kameme ka muingi ati maundu maria Ngai arenda gwikira umuthi ri ti undu wikiriga undu ucio ni aufangite oroira maundu maria Ngai agagwikira rucio ri already ni mabangite umuthi ni kuri maundu maingi Ngai abangite igura muturire waku Ngai ndahingicagwo ni maundu ta tuthomere thini wa Efeso 3 muhari wa 20 Efeso 3 muhari wa 20 maundu maingi Ngai ni mabangite na ni agubangeire muthikiriria wa Kameme ka muingi ohoro wa digiri cia gukura ucio tiguo mwisho wa maundu utete kindu kingigurika no kirio kwamukira ni kindu gitangigurika utete kindu kingionwo ni andu aria angi no kwamukira kindu kiria Ngai we mwene akuhaririirie Efeso 3 mweri wa 20 na riri we uria uhotaga gwika we uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno muno maria mothe tuhoyaga ona maria twiciragia akiragiriria guturathima maria mothe tuhoyaga na maria twiciragia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu tukamba gukinyia hau ono growing na disappointment Ngai ni guguthondekera divine appointment onogoro ni ukwite ngoro muno he maundu Ngai arakuhaririria na ndera gwitikia atiriri tondu Saulu ndamenyaga ati digiri cia baba ociurite tondu kwina undu Ngai endaga igura muturire wake njira mundu muthikiria wa Kameme ka muingi ati kiria giothe utete ri utete he no ndu Ngai arenda gugwikira ni tuthome mweri wa 20 thini wa Samueli wa mbere kenda mweri wa 20 naho hau horo wa digiri ciaku iria ciorire mithenya itatu ithirite tiga gucoka kurumbuia uhoro wacio ndugacoka guciciria ringi ni undu ni nyoneku onamo maundu mothe maria meriragirio thiini wa Isiraeli ri kai me mau githe ti maku ona manyumba ya thoguo yothe nake Saulu agicokia akiuga atiri githe ndikire Benjamini wa muhiriga uria munyinyi gukira iria ingi yothe ya Isiraeli thengi muthoni Ngai ahaririirie Samueli mundu gwitwo Saulu riria tete digiri agicicaria nake Ngai arahariria Samueli nigetha mwitiririe maguta tiga ni digiri ciorite Saulu ndangĩacemanirie na Samueli oguo nĩ kuga digiri ciorire nigetha Saulu matungane na Samueli muthikiriria wa Kameme ka muingi maundu mari uramagerera hena gitumi kiiganu na reke ngwire undu umwe ni ati Ngai ndangireka magerio magukinyirire kana moge kuriwe mari utangihota gwitiria tondu uhoro wa gute digiri ni munene muno no riri ucitete nigetha nake Ngai agukinyiria maguta make Ngai witu rogoco muno amen ni ndirikanaga hindi mwe Paulo ndi kundu gwetagwo Texas ndi Texas he mundu wandwarite kuo na ndiacokire ringi kumuona ringi ndacokire kumuona after one week no riri ndathumbukire wiki ngima njikarite handu hamwe no Ngai ni acokire kunyonia mundu wetagwo Martin mundu cio wetagwo Martin ri ndathire gwake
ndwaritwo nĩ mũndũ tondũ augĩte atĩrĩ ndigwĩthamba kinya hĩndĩ ya Ngai akanyonekanĩra na ndikarĩa kinya rĩrĩa Ngai akanyonekanĩra rĩu mũndũ ũcio anjĩrĩirie atĩrĩ ũka tũgĩthiĩ tũthiĩ na ngũtware he mũrata wakwa ũthiĩ ũrĩe na wĩthambe andwara kũu Martin anjũririe atĩrĩrĩ na no wende gũikaraga gũkũ ngira Martin ona niĩ rĩ ndaigua atĩ ingĩikara gũkũ gwaku mathina macio ndagereire matũmire nyitane na mũrata wakwa ona ũmũthĩ tũtũratũteithanagia nake nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa ndigiri ciorire mathina marĩa ndagereire ndamagereire hena gĩtũmi kĩiganu na njĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ maũndũ macio mothe magũkorete na ndigiri icio ũtete ũcitete nĩgetha Ngai akũnyitithanie na kĩrathimo gĩaku na hena ũndũ Mwathani egwĩka na hĩndĩ ĩrĩa ngũhoyagĩra ndũmĩrĩri na Mwathani ekũnjĩraga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe matete indo nini Ngai nĩekũmahe indo ingĩ na nĩ mekũgain indo ingĩ permanent indo ingĩ cia gũtũũra ũtete indo cioro ũguo citarĩ cia gũtũũra no Ngai nĩegũkũhe kĩndũ gĩa gũtũũra Mwathani rogocwo na njĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ kwĩna ũndũ Ngai areka mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tokorwo ũrathire thibitarĩ nĩgetha gatagatĩ-inĩ ga gĩtanda kĩu gĩaku rĩ hena mũndũ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ Ngai arenda ũcemanie nake haleluya nĩkĩo ngari yaku ĩrathũkire ũgathiĩ magũrũ nĩgetha wĩ mathatũ-inĩ ĩyo rĩ ũcemanie na mũndũ wĩna kĩrathimo gĩaku kumbe nĩkĩo nyũmba yaku ĩrahingĩtwo nĩgetha hau nja rĩ ũcemanie na mũndũ wĩna kĩrathimo gĩaku Saũlũ nĩ ũndũ wa gũte ndigiri agĩcemania na maguta make ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda kũhoera mũndũ ũtete kĩndũ gĩake na nĩraigua atĩrĩrĩ nĩ ũkuĩte ngoro mũno tondũ nĩ ũcarĩtie na nĩ wagĩte oguo noguo Saũlũ akuĩte ngoro no harĩa aikarire agĩcemania na maguta make ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngũhoera mũndũ acemanie na maguta make rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ no tiga gwĩtigĩra maũndũ marĩa mothe magĩkorwo magũkorete hena maguta maku Ngai aharĩrĩirie hena maguta maku Ngai aharĩrĩirie rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ icio ndigiri ciaku itiũrĩte Samueli amwĩrire atĩrĩrĩ ona ndigiri ciaku tiga gũtinda ũkĩmaka rĩngĩ rĩu nĩ nyoneku tondũ already nĩ wamũkĩrĩte kĩrĩa Ngai ekwendaga wamũkĩre Mwathani arotũiguĩra tha aikorwo tuko ũmũthĩ ũrirwo nĩ toro rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga kũrĩa nĩ ũrarĩire rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrahĩtũkĩra ndũrĩ ũrakoma Ngai nĩkĩo gĩetĩkĩra ũigue ndũmĩrĩri ĩno akũbangĩra atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa gũcenjerio mũtũrĩre nĩ Ngai nĩ ũkwamũkĩra maguta maku na ndũgacoka harĩa ũtũraga rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ciugo iria wanjĩtĩkĩria njarie na mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ ndĩramenya Mwathani kwĩna ũndũ ũreka igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ kwĩ maũndũ maingĩ Mwathani twananegena nĩ ũndũ wamo rĩngĩ tũgakorwo nĩ ruo tũkanegena tũgakorwo nĩ mĩrimũ tũkanegena tũkona nĩ ũtũtiganĩirie rĩngĩ tũgathekererwo nĩ andũ kumbe Mwathani hena ũndũ kwendaga twĩke hena ũndũ Mwathani ũkwendaga nĩgetha tũcemanie na kĩrathimo gitũ nĩ ndagũcokeria ngatho ndagũtĩĩa korwo hana ndanyũrũririo nĩ Penina ndatindĩkirwo kona-inĩ akarumagwo ndangĩacemanirie na kĩrathimo gĩake agera Samueli ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩreka tũhĩtũkĩre no nĩ tondũ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtwaranĩte na ithuĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ atĩ wĩ hamwe na ithuĩ kinya mũico wa mahinda ndũngĩtũtiganĩria ona Shadraka Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ ndwamatiganĩirie nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ ona mwaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo hena gĩtũmi kĩiganu gĩa tũikio mwaki-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩno rĩ wĩna gĩtũmi kĩiganu gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩno rĩ wĩna gĩtũmi kĩiganu gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ kũbutwo wĩra rĩ Mwathani wĩna gĩtũmi kĩiganu ndagũtĩĩa ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega ndakĩhoera mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũrĩa ũraigua kĩgerera ruo-inĩ Mwathani ũromũteithũra mũhe maguta make mũhe hinya wake rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen and amen na Saũlũ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kanya kau wahe na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ahũthĩra ndagĩka nini mũno
no nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ararĩria mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mahinda mangĩ nĩ tuonaga Ngai nĩ atũtiganĩirie, ona andũ matũragie kaĩ Ngai wanyu ekũ, kaĩ Ngai waku athire kũ. Kumbe maũndũ macio mothe mokĩte nĩgetha Ngai atũcerere. Jusufu nĩ ũndũ wa kũingĩra korokoro nĩ kwacemanirie na mũndũ ũmwe ũrĩa watũmire Jusufu aume korokoro tondũ nĩ amũtaũrĩire kĩroto na agĩthiĩ agĩtwara ndũmĩrĩri kwĩ mũthamaki. Tiga nĩ kũu korokoro-inĩ Jusufu ndangĩakinyire harĩa akinyire. Kumbe maũndũ magĩtuonaga tarĩ mathĩna, no nĩ Ngai ũratũthondekera njĩra. Na Faraũ ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrahoya Ngai kĩrathimo, menya kĩrathimo gĩothe nĩ kĩrĩ burden, nĩ kĩrĩ mũrigo. Kĩrathimo gĩothe kwĩna mĩrigo ĩrĩa gĩtwanaga nayo. Angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai akũhe kana, nawe no nginya ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa mabataraga kana. Faraũ nderire andũ a gwitũ atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda Ngai akũhe ngari, twambe tũiguithanie nawe atĩ ngari ĩyo rĩ nĩ ũrĩmĩkĩraga maguta. Ngari ĩyo rĩ ndũrĩthiaga ũkĩgũthaga andũ barabara nayo. Twambe tũiguithanie tondũ o kĩrathimo gĩothe nĩ kĩrĩ mũtaratara. Ũrahoya Ngai akũhe nyũmba, nyũmba ĩyo nĩ arumu cigana ũrenda, nĩ ũrĩhotaga kũmĩthambia tondũ o kĩrathimo nĩ kĩrĩ wĩra kĩrutagĩrwo. Nĩ ũrenda Ngai akũhe kana, nĩ ũrĩhotaga gũgakirĩrĩria. To Faraũ reke ndũkwĩre, na nĩ ngugwo na mũtumia wakwa ndakae kũnjigua, na nĩ ndakwĩrĩte rĩngĩ, niĩ ngĩigua mũtumia wakwa nĩ aragĩa kana ũmũthĩ ũyũ, no gũthiĩ mission ya America kĩndũ mĩeri 3 ngore kaneneha. To niĩ ndingĩhota rĩu ũhoro wa kũinamĩrĩra atĩ ndĩkainainie. Niĩ ũhoro ũcio ndingĩhota wa kũinainia kana. Ndingĩhota gũikinia kana ũtukũ mũgima. No we kana nako nĩ funny tondũ gokĩraga mũthenya, gokĩraga ũtukũ, gagakoma mũthenya. Arafu ningĩ that responsibility, tondũ korwo niĩ ndĩ mũtumia hena wĩra itangĩhota, na nĩ njĩraga atumia othe Ngai amarathime, Ngai aromarathima tondũ wĩra mũrutaga nĩ wĩra mũnene mũno. Niĩ Faraũ ona korwo nĩ atĩa kana nĩ atĩa, ingĩrwo atĩ nĩ ndĩna kana ndandi-inĩ atĩ ingĩka atĩ thimũ atĩ gũtuĩke atĩ ndĩna kana na kena mĩeri 2, ndiũra tũngĩra na ndagĩtarĩ. Na ningĩ rĩ mũthenya wa kũgĩa rĩ, niĩ Faraũ mũngĩnjetha mũnjage. Kĩrathime atumia atũnjĩra Faraũ atĩ ngagĩa kana atĩ Monday ingĩũra gwĩ Saturday. No atumia rĩ moragia mũthenya ũcio gakinya rĩ, agacoka akinya kũu tondũ reke ngwĩre Faraũ na tondũ mũthoni ndarekuhĩrĩria kũu. Mũthoni mũndũ akuhĩrĩria kũu rĩ kugagwo mbu kũu thĩiniĩ, no mũtumia ũcio ndoraga ona igua gũkiugwo mbu, athiaga na gũkoragwo mbu, agacoka njiunga nao makanjia kuga. No nginya twĩtĩkĩre Ngai atũrathime, nayo burden ya kĩrathimo tũmĩkue. Nĩ ngwenda kũhe mũthikĩrĩria namba yakwa ya thimũ, angĩkorwo no wende tũhoe nake. Nĩ ndĩramenya kwĩ mũndũ Ngai arĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ 0721 116644. No njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ 0721 116644. Na hamwe no Faraũ, na by the way no njere kuga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure, na ndungataga kũrĩa kana wĩtagwo Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45. Mũthenya wa Sunday tarĩki 8 nĩ ngugĩte hau mbere atĩ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha tũganga kĩgongona. Hau tũkinyĩte tũrauga Ngai nĩ Ebeneza, tondũ no tũiguĩrĩire tha tũkagũra kĩwanja nĩ ũndũ wa the call of building sanctuary. Tũgekĩra mũthingi, tũgaka thingo, tũgekĩra roof. Mwathani nĩ atũgegetie mũno, nĩkĩo tũrathondekire mũthenya ũyũ tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie. Na harĩa hangĩ hatigarĩte ha gwĩkĩra floor, tũgũre thimiti, tũgũre dirisha, twĩkĩre mĩrango, turera na kũhũra plaster. Turera Ngai nĩ gũtũhotithia, na tũngĩona andũ mangĩtũhe thimiti, andũ mangĩtũhe dirisha ĩmwe kana dirisha igĩrĩ, Ngai no akũrathime na kĩrathimo kĩnene mũno. Na dirisha ĩmwe rĩ nĩ 6,500, na tũtirenda dirisha nyingĩ, turenda dirisha 38. Kwa mũndũ angĩtũhe ĩmwe, Ngai no amũrathime. Ũngĩtũhe thimiti tarĩki 8 Sunday no ĩroka, ũngĩtũhe thimiti ĩmwe ĩgakorwo ya kĩrathimo mũno. Na thimiti nĩ ciringi 700. Ũngĩũka na indo ciaku, ũke na thimiti yaku, ũke na dirisha yaku, kana ũtũgũrĩre mũrango,
Ngai no akũrathime muno tondu mundu waka kigongona nake Ngai aturaga muririkanaga tugire ni a call of building sanctuary na ikorwo wi muthikiriria gwakorwo wi kuraihu no nguhe namba ya thimu nigetha ungienda go support Ngai ne agakũrathima muno namba iyo ni 0712 21 0303 0712 21 0303 na nambere yakwa ya mahoya ona no umihuthire no uhurire thimu no njurie kiuria nambere no ndimicokera ringi ni 0721 116644 0721 116644 na kana witu ndikoragwo wi kunene wi Githurai 45 uikurukorwo haria Kianda handu hakoragwo na reri na ni ukuona footbridge ya reri kana footbridge ire ringaga nigetha mundu kugia mathina ma mugithi koguo ungiuka hau tunyitanite gate ya kanitha nyitanite na footbridge ungiuka hau Ngai ni wakurathima munya wa Sunday ibada ikambiriria thaa 3 kinya thaa 7 tucoka tugie na lunch tuthie na mbere kigoco kuma thaa 7 o kinya hwaini thaa 10 koguo ungiuka Ngai no wakurathime amen and amen. Asante sana Bishop Pipingure taboine ya Kameme Kayuka Mwingi riu cihandite wega thaa 6 na ndagika 19 uka DJ Dibul.